Thengio muno murori wa Kameme TV na nitwacokereria nitugukwirite ati muthenya wa umuthi ni muthenya wa gukungwira maria maturigicĩirie tariki 5 mweri wa gatandatu mwaka wa 2021 ni muthenya ukungwagirwo ni thi yothe na ithuĩ twita bururi wa Kenya ona ithuĩ ni tukungwagira muthenya wa umuthi tondu tungiaga kugitira maria maturigicĩirie thiini wa matuko meguka ciana na njiarwa ni cigakorwo na thina muingi muno ni murona uria thi yothe rathie na mbere na kwigariura ni murona kundu kurauma mwaki na maundu maingi na koguo thiini wa ikereka riri ndagika nini iria tugukorwo nacio tugukorwo tukiaririria uhoro wigie ucenjia wa riera ni maundu mariku mahanikite ni mariku mabatie kuhanika na ni mariku marathie uru na ndire waika muthenya wa umuthi ndi na mugeni ti Daniel Wanjuki no ria ni mwambiriria na kana CEO wa EcoSave Africa na andu aya makoretwo mahetwo ngerenwa citiganite ni undu wa wirutiri wao wigie maundu maria maturigicĩirie na hatari kuria marigu thengio muno ni undu wa gucemania na ithuĩ ino ni studio ya nja ya Kameme TV na hihi Wanjuki no utugeithie no gitwire uria ugikaga nigetha tuthie na mbere. Thengio muno msekeshimo ndikoragwo rĩtwa rĩakwa nĩ Daniel Wanjuki koragwo ndi director wa kambuni ĩtagwo EcoSave Africa na ndi lead expert maheagwo marũa nĩ NEMA gũteithagĩrĩria kũrora maũndũ marĩa maturigicĩirie na kũheana advice mbere ya project cithiĩ na mbere. Koguo nĩ hetwo marũa nĩ NEMA kũruta wĩra ũcio. Oho nĩ mwenyewe nĩ ndĩ technology yakwa ĩrĩa promotaga ya gũteithĩrĩria marĩa maturigicĩirie na nĩkĩo tũkoretwo tũgĩtithania wĩra na thirikari ũndũ ũkoniĩ marĩa maturigicĩirie. Thengio muno na nĩnjũĩ nĩ tũgũkĩaria maũndũ maingĩ no tũkĩambĩrĩria bwana Wanjuki nĩ twambĩrĩria na muthenya wa ũmũthĩ nĩ muthenya ũraririkanwo nĩ thĩ yothe nĩ ũndũ wa marĩa maturigicĩirie muthenya ũyũ kuri we tondu we ukoretwo wi thiini wa sector ino ya maria maturigicĩirie uramini atia kuri bururi wa Kenya uramini atia kuri thi yothe uramini atia muthenya wa ũmũthĩ? Thengio muno kindu miaka 40 na kindu mithiru ciothe cia bururi niciokire mabũrũri mothe ma thĩ nĩ mokire hamwe makiona environment nĩ ĩrathũka kuma 1972 makiona nĩ habataire kũgĩa na kaũndũ marĩroraga marĩa maturigicĩirie mbere ĩyo gũtirĩ mũndũ weciragia marĩa maturigicĩirie kĩndũ kĩngĩcenjia no rĩu kuma 1972 nĩ kuonekire environment ĩrĩa ĩrathiĩ nĩ kwanjia kũgĩa na ũgarũrũku na nĩkĩo kwagĩrĩ na focus ya kuuga atĩ tũrorage mũthenya tũgĩe na mũthenya ũmwe thĩinĩ wa mwaka niguo mweri 5 wa June uria riu twitaga World Environment Day wa kurora maundu marĩa maturigicĩirie kurora tungi mathondeka magagire na kugiriria marĩa marathuka matigathi na mbere na guthuka. Riu umuthi niguo muthenya ucio wa mweri 5 wa June kana wa gatandatũ na kĩgongona kĩrĩa kĩnene kiuma kwa umuthi bũrũri-inĩ wa Kenya wothe kiuma Garissa kaunti ya Garissa University ya Garissa nikuo kuma na function hiyo no na county cingĩ cina maũndũ makoniĩ gũtheria marĩa maturigicĩirie umuthi kuma na group cima Arboretum makigeria create awareness ya marĩa maturigicĩirie na twarora ona thĩ yothe ũndũ ũyũ event ĩma Pakistan na onaguo okurora thĩ yothe rĩu ikarĩte hau ikĩrora marĩa maturigicĩirie. Koguo nĩ mũthenya wa bata mũno na tũngĩhoya mwĩroreri o harĩa arĩ onake agĩe na kaũndũ angĩka. Na Wanjuki ũhoro wĩgiĩ nĩ tuonete maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere andũ aingĩ maiguaga marĩa maturigicĩirie mageciria rĩngĩ nĩ marũĩ gwĩkĩrwo gĩko ta rĩu haha twĩ Mĩcũki Park rũĩ ta rũrũ rwĩ haha thutha witũ andũ aingĩ meciragia no maĩ ma gĩko na maũndũ matiganĩte. Nĩ tũronire kũrĩa Congo na tũrona bũrũri wa Iceland nĩ mabũrũri marĩa magũmĩirwo nĩ ũhoro wĩgiĩ volcanoes kana kĩrĩma kũruta mwaki. Hihi maundu maya marĩ kuo ona nĩ ndĩmathomaga nĩguo marĩ kuo no hihi maundu maya nĩ makoragwo triggered na maundu marĩa marathiĩ na mbere kana maundu marĩa ithuĩ andũ twĩkaga tũtabatiĩ gũkorwo tũgĩka? Mũno volcano nĩ ĩkĩgeria kwĩ balance tondũ kũrĩ tugaga kũrĩ rĩrĩa cikatha nginya harĩa ũkinyaga gatagatĩ ka thĩ harĩa gatagatĩ na nĩ harĩ ihiga rĩkoragwo nĩ ũndũ wa ũrugarĩ wa gũkomanĩra ũguo
mahiga marĩa mehu gatagatĩ ga thĩ nĩ makoragwo magĩtuĩka ta maĩ yani magatuĩka liquid kĩndũ kĩngĩtherera ta gĩcoro ũguo na kĩndũ gĩothe kĩrĩ na ũndũ ta ũcio wa kuongerera ũrugarĩ nĩ gĩcaragia harĩa kĩngĩũrĩra. Gũkũ Kenya nĩ tũrĩ example ta gũkũ Longonot na nĩ tuonaga nĩ tũrĩ nginya nĩ tũtũmagĩra resources icio tũgatũmĩra gũkũ gwĩtagwo Orokaria gũthondeka thitima. Tũheanaga kapampu maĩ kũrĩa thĩ makora mahiga macio mahiũ matune ũguo tũronire maĩ macio macamũka makauma marĩ steam tũgathondeka thitima na Orokaria geothermal plant. Koguo ũndũ nĩ ũkoragwo ũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa thĩ mĩaka yothe ti kaũndũ kageni na ndingĩenda kuga nĩ climate change iratũma no nĩ thĩ ĩrĩa digest no nĩ harĩ nĩ ta thĩ ĩrenogora hanini. Ĩĩ no kũndũ ta Iceland no tuge nĩ ũndũ wa gũcenjia kwa ice kũmelt kwa ice ĩgacoka iria-inĩ ĩgatuĩka maĩ rĩu thĩ no ĩgerie kwĩya digest na adjustment icio nĩ ũndũ wa wĩitio ĩra shift macio ehera nĩ giaga no ĩgĩe na ũhoro wa volcanoes. No tutikuga nĩ climate change no nĩ ndĩreciria climate change no ĩrehe ũndũ ũcio wa thĩ kwenda kwĩnogora nĩ ũndũ wa wĩitio ya shift. Tũhutie kaũndũ kangĩ karahutia nginya mwĩroreri witũ harĩa mũciĩ na mũndũ wothe ũratwĩrora hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũhoro wĩgiĩ mogwati marĩa mangiumana na ithuĩ kwaga kũramata marĩa matũrigicĩirie. Wa mbere ithuĩ kwaga gũthikagĩrĩria maũndũ marĩa tũrerwo nĩ ũndũ wa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Nĩ tũĩ no tũhũte tũngĩaga kũrora wega. Thaa ici ũngĩrora tona niĩ ngiumĩte kũrĩ kaunti ya ũrĩmi tene mbura he season yauraga na ĩkaura mĩeri ta ĩtatũ kanena thikũ ici iraura wiki igĩrĩ. Hihi mogwati ma climate change mararehwo nĩ kĩ na tũngĩaga kũmarora tũkaumĩrĩra kũ? Thengiũ mũno. Ũmenye atĩ climate gũcenjia kwa rĩera nĩ kũra affect andũ na njĩra nene mũno na to andũ ona nyamũ cio cenyewe nĩ ciraga irio na nĩ kũrĩ na ũndũ ũcio wa kuga atĩ rĩu angĩkorwo mbura ndĩnaura rĩrĩa yagĩrĩire kuura na yaura rĩrĩa tũtamĩ expect. Koguo na mũrĩmi nĩ aigire icembe thĩ mbura ĩgoka o rĩmwe ĩgĩũka ningĩ ĩgoka thikũ ithatũ tu na ĩkora nĩ wauga atĩ wega atĩ kwauraga mĩeri ĩtatũ. Niĩ nĩ ndirikana tũrĩ ciana my mom na dad marindaga mbembe mweri 20 nĩguo tũkĩhinga April mbembe ikorwo cimerete na nĩ tũgũcirĩmĩra mweri ũcio wa kana na tũgĩcoka cukuru mbembe nĩ nĩmere. No ũmũthĩ ũngĩgeria gwĩka ũguo icio nĩ ũkũrĩa. Koguo kwĩna change climate nĩ unpredictable ndũngĩhota kũmĩ-predict na rĩu hau nĩ thũkĩte maũndũ maingĩ. Ũndũ wa mbere irio nĩ ciagĩte nĩ ikwaga na njĩra nene. Mabũrũri maingĩ nĩ makwaga irio na no tũrona ona Kenya nĩ ĩratuĩka nĩ import mbembe na ũndũ ũngĩ ũthiaga na mbere atĩ climate ĩngĩcenjia tĩri nĩ wagaga hinya. Rĩu ningĩ tũkaboca gũthiĩ gũcaria fertilizer nĩ chemicals cia kuma na nja na twaciĩkĩra tĩri ningĩ ĩgathũkia tĩri mũno. Koguo climate change nĩ gũthiĩ harĩ ũndũ wa kũnina irio na nginya mĩmera ĩrĩa tũmenyerete ĩkũraga nĩ ĩkwaga gũkũra. Thikũ ici rĩrĩa twatuaga nyeni no ũrĩage tũrakũria managu greenhouse na tene marĩria nĩ mwarĩmaga ũgate. No ningĩ nĩ ũndũ wa climate change na ningĩ tũkahenio ũhoro wa gũtũmĩra chemicals cia pesticides tũkoraga ria rĩrĩa tuga nĩ rĩa rĩega. Koguo na mbegũ cia managu kana terere nĩ ciraga. Koguo ũndũ ũcio wa climate change ndũngĩaga kũrorwo no ũkorwo nĩ na ũritũ mũno harĩ njiarwa iria igũka thutha witũ. Na nĩkĩo ũmũthĩ United Nations nĩ ingĩrire mũthenya decade ya ecosystem restoration gũcokia ũrĩa kwarĩ gatene na mĩaka ĩno 10 kuma ũmũthĩ gũthiĩ na mbere mabũrũri mothe mathĩ magũkorwo makĩhanda mĩtĩ gũgeria gũcokia njũĩ ũrĩa ibataire na ũndũ mũnene mũno nĩ atĩ nĩ tũrageria gũcokia rũĩ mũkaro. Thaa ici ũguo Mr. Wanjuki itemi rĩa thirikari nĩ rĩrĩkũ na rĩa mũingĩ kana ithuĩ nĩ rĩrĩkũ nĩgetha tũtikae kuona mogwati ta macio tũtingĩenda bũrũri ũhũte? Thengiũ mũno. Nĩ atĩ nĩ tuonaga andũ nĩ moyaga thikũ ici harĩ mwaka thikũ ĩmwe kana igĩrĩ cia kũhanda mĩtĩ na tũkahanda mĩtĩ kũrĩa gwitũ tũmĩgũnda-inĩ tũrĩa tũnini no tũticiragia kwa njirani hau kĩeni kĩu gĩtarĩ mwene no kahanda mĩtĩ
tarä twahiårie mä tä gwitå no kångä kwina cieni ta kuma gå kå Nairobi nginya Mombatha gũtirĩ forest ona kũrĩa gwĩtagwo mũtitũ wa Handai gũtirĩ mũtitũ kũu nĩ gĩthaka gwacinirwo mĩtĩ ĩgĩtemwo kũu nĩ kũu tũrenda tũcokie mĩtĩ na tũcoke tũtũmĩre technologies iria ingĩteithĩrĩria wa mbere nĩ atĩ mĩtĩ ta ĩno nĩ ĩcokagia carbon thĩ carbon dioxide nĩyo ĩratũthũkĩria no mũtĩ ũyũ kĩrĩa ũrona nĩ mũtĩ nĩ ngũ na ngũ nĩ carbon koguo tũkĩhanda mĩtĩ ona akorwo tu ũkagetha mĩtĩ ĩyo ndĩrĩ gwaku ũhande mĩtĩ kũringana na ũrĩa ũngĩhota na ũndũ ũcio wĩkĩrĩrwo mũkazo nayo tekinoronjĩ ya kũnina kĩndũ gĩtagwo methane gas methane gas nĩ gas ĩrĩa ĩrekagĩrĩrio ta rĩu kĩro kĩa ng'ombe gĩkĩ discompose kana kĩara kĩa gĩko nĩ kĩrutaga gas ciĩtagwo methane gas methane gas nĩ ĩrĩ ũritũ mũingĩ mũno ũkoragwo ũrĩ harĩ environment ũthiaga gathondeka kamũrĩngĩti harĩa igũrũ wa rĩera na rĩera rĩa kuma ũtukũ rĩu rĩgĩcoka na njarĩ rĩthiaga rĩgakora rĩeyo ĩgacokio na thĩ nĩkĩo ũtukũ thaa kenda cia ũtukũ nĩ rĩo expect gũkorwo kũrĩ na heho no nĩ rĩgũkorwo kũrĩ na ũrugarĩ mũingĩ methane gas nĩ ĩninagwo na chemicals ngũgwetete ĩtagwo eco treat waste digester nĩ chemical ĩrĩ na hinya mũno wa kũnina methane gas na nĩkĩo mabũrũri ma thĩ nĩ maratũmĩra product ĩyo tũkarĩkĩrĩria EcoSave na Daniel nĩ mũkoretwo mwĩ mũhari-inĩ wa mbere na congratulations tondũ ndĩrona nginya mwĩna ngũga ĩno wanjĩra mũtugĩtwo gĩtarũ-inĩ kĩa Africa nĩ mũreka maũndũ manene thĩinĩ wa thĩ EcoSave muoroto wanyu tũkĩrĩkĩrĩria kwa ndagĩka ĩmwe hihi nĩ ũrĩkũ na mũrenda kuona bũrũri wa Kenya ũkinyĩte ha Thank you. Nĩ atĩ mĩaka kĩndũ 15 mĩthiru nĩtwakĩrĩ na chemical ti chemical tũngĩmĩta ũguo tũngĩta nĩ bacteria ĩrĩa tũngĩkĩra gĩko-inĩ kana nĩ kĩoro kĩa pit latrine gĩa cukuru kĩa mũciĩ kana septic tank kana industry harĩa matitagĩra maĩ chemical ndawa ĩno nĩ ninaga ũritũ ũcio wa methane gas na maĩ macio makiuma hau nĩ matheru no macokie mũgũnda contribution nĩ na nĩyo twahe mabũrũri ma thĩ nĩ atĩ chemical ĩno nĩ ĩrahota gũteithia kũnina bata wa gũtwara maĩ na exhaust kũrĩa wĩtagwo ruai kana ũgate kĩndũ kĩngĩgũteithia na maĩ macio macoka gũthera ũguo marathera makahĩtũkio nĩ nginya nema na andũ a maĩ no mahũthĩre kũrĩma namo ona kwa ti mboga no ũrĩme nyeki no hande matunda na ĩyo nĩyo contribution yitũ na nĩkĩo tũraheo ngoga ĩno koguo andũ mathome mũno maũndũ ma gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie nĩ harĩ bata mũno na mahoekĩrĩra tondũ na tũtirĩ na nafasi ya make mistake tũtirĩ na time ya gũcokerwo ũndũ ũcio tũwĩke wega scientists marauga atĩ tũngĩaga gwĩka kaũndũ mĩaka ĩno 10 kuma 2025 to 35 thĩ nĩ gakinya handũ itangĩcoka na thutha mũtitũ ũyũ wone nĩ woma nyeki nĩ woma tũcoke nĩguo kwarĩ Sahara desert. Thengio mũno Daniel Wanjuki nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku gwa Kameme TV gwa sekendi ĩmwe kuga kwa heri kamera-inĩ ĩrĩa. Thengio mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ngenaga mũno nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria na ndĩna ma atĩ tũgũthiĩ tũteithanĩrĩrie na nĩ njugaga EcoSave Africa ĩhaha gũgũteithia na ĩteithie mabũrũri mangĩ koguo ndũkaigue atĩ nĩ hinyĩrĩirio na tekinoronjĩ ĩtaragũteithia tũrakũhe tekinoronjĩ ĩyo na nĩkĩo tũgoka gwa Kameme TV nĩguo ũgĩe na ũgĩ ũcio na ithuothe tũteithĩke na njĩra ĩno ya gwĩka ecosystem restoration tũcokie rũĩ mũkaro. Thank you mũno mũndũ wa Kameme TV hau nĩho tũgũkinyia ndereti itũ na ngwĩhoka nĩ wathoma merĩ matatũ mege mainene marĩa matũrigicĩirie reke twĩgitĩre wĩna itemi rĩa kũruta ndĩna itemi rĩa kũruta nĩ ũndũ wa njiarwa na matukũ magoka na kwa thaa ici reke twambe tũikĩrie horo rĩngĩ. Thank you.